Nĩ ngatho makĩria reke rĩu kahinda-inĩ gaka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya's #1 free newspaper People Daily, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na gũtũtirithia nĩ bwana James Mwangi. Ũhoro waku my brother? Ũrĩ okuo? No mũraũruta? No wĩra tu? No wĩra tu. Okay. Nĩ ngatho makĩria na karibu sana. Thank you sir. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga Mudavadi's Confessions, umbũri wa Mudavadi. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi gaka na ga gatano ona ga gatandatũ. Ngathĩti ĩno ĩkĩambĩrĩria atĩ ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga hĩndĩ ya March 9 mwaka wa 2018 ti kwĩrutĩra merutĩire ũguo mũno, no nĩ gũtindĩkwo matindĩkirwo nĩ mabũrũri ma nanja marĩa makorirwo magĩkinyũkia makinya makiuga nĩ megũkorwo magĩkanjĩra Raila Odinga visa ciake cia gũcera mabũrũri-inĩ macio. Kũgerera ibuku rĩake rĩrĩa andĩkĩte rĩa page 418 rĩrĩa rĩretwo Musalia Mudavadi Soaring Above the Storms of Passion, ũyũ ũrĩa warĩ Deputy Prime Minister na rĩmwe arĩ Vice President nĩ aroiga atĩ nĩ kwarĩ na wĩiguithanio ũrĩa warĩ ho ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwĩyeheria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcokerwo gwa gĩthurano o ta ũrĩa igoti rĩa Supreme Court rĩathanĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mudavadi nĩ aroiga atĩ o matekũmenya Raila nĩ aingĩrire mĩario na Uhuru Muigai wa Kenyatta thutha wa gũkorwo akĩhĩtithio, na ningĩ ũndũ ũyũ warĩ mũhithe makĩria. Ngathĩti ici kana ibuku rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ rĩu Raila nĩ agwetire ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ amũkĩrĩte bũrũri ũmwe wa kuma Rũraya nĩ wakoretwo wamũkanjĩra ũhoro wĩgiĩ visa yake, ona akĩmonia marũa ma gũkanjĩrwo gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio. Ningĩ nĩ amerire makorwo makĩũria balothi wa Amerika bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda-inĩ kau nĩwe Robert Godek, ũrĩa woigire atĩ onayo Amerika ĩrenda gũkinyũkia ikinya rĩu, na Raila nĩ gũtindĩkwo atindĩkirwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo nĩgetha akorwo akĩtĩkĩra ngeithi-inĩ. Mudavadi ũrona gacira gaka oete ka ibuku Mwangi na umbũrĩte maũndũ maingĩ mũno ibuku-inĩ rĩrĩ ũgũthiĩ atĩa? Niĩ nĩ kũmaka tondũ njogu rĩrarĩ gũkũ last time discussion ĩrĩa ndapucire nĩyo ngĩkwĩra hena maũndũ mahanĩkĩte, na ũngĩrora mĩario Mudavadi arauga nĩ mĩario ya ma, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa kĩrĩtagwo geopolitics ĩrutaga wĩra na njĩra ĩyo. Na njogu gũkĩra kũnyita mbaru Mudavadi nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa Raila na Kibaki magĩte kũiguana, Bush atũtũmire mũndũ ũtagwo Condoleezza Rice agĩũka akĩra Kibaki live atũkĩona TV-inĩ, you must share power. Njogu mũthenya ũrĩa wekirwo handshake Kenya nĩguo Secretary of State wa America arĩ Ethiopia arokire gũkũ Kenya the next day. Koguo nĩ harĩ na international politics ya player part thĩinĩ wa maũndũ maya, na nĩkĩo he bata ibuku ta rĩrĩa andũ marĩgũre mahote kũrĩthoma mamenye persons na issues iria cikoragwo ciĩ thutha-inĩ kũringana na tona TV. He maũndũ maingĩ makorwo magĩthiĩ na mbere, ona nĩkĩo twarĩ kũrĩa Sagana President atwĩre kwarĩ kũũru biũ, atwĩre kwarĩ kũũru na kanua gake. Koguo rĩ kwarĩ na maũndũ marĩ maritũ mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na indo nyingĩ mũno cia andũ anja, biacara, makambuni, embassies, Nairobi nĩyo headquarter ya UNEP. Koguo rĩ matingĩrorera bũrũri ũgĩthĩnio nĩ andũ anini at expense ya interest ciao, tondũ Kenya is a nation among community of nations. Haya, o ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mudavadi karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria atĩ mũtongoria ũyũ wa Amani National Congress Musalia Mudavadi rita rĩa mbere nĩ akoretwo akiumbũra ũrĩa maũndũ mathire na mbere rĩrĩa aumirwo mweke wa gũkorwo akĩingĩra iratũ-inĩ cia Mheshimiwa Mwai wa Kibaki mwaka wa 2013. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Mudavadi nĩ aratarĩria atĩ
we airirwo nĩ mũndũ wake wa gate atĩ gate-inĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ marũgamĩte hau na nĩ marenda kũingĩra, harĩa akiugire monio njĩra ya kũingĩra na makĩingĩra na makĩikara thĩ na makĩambĩrĩria gũkorwo makĩaria makĩnyua gacai, ona ningĩ magĩũka point-inĩ makĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ wa ICC nĩ mekwenda gũkorwo akĩrirũkia bendera ya gũkorwo president wa bũrũri wa Kenya. No thutha-inĩ ũcio nĩ aroiga ndeto ĩno nĩ yamũgũthire mũno tondũ nĩ macokire makĩmũrũga. Nĩ ũhoro bane tondũ Mudavadi rĩu nĩ kũrĩra ararĩra. Gũtirĩ hĩndĩ power ĩrĩneanagĩrwo thĩinĩ wa boardroom na ndĩngĩneanĩka, na nĩ kũrikana hĩndĩ ĩyo gwatuĩkire angĩkorwo nĩwe wanengerwo power Mudavadi rĩ, ithuĩ rĩ tũgũthiĩ Bondo twarĩo taũni ĩno. Koguo rĩ Mudavadi tie kũrĩra, ahote kũ-understand atĩrĩrĩ power ĩgĩragwo kwĩ Wanjikũ ti nyũmba-inĩ, na atongoria othe mamenye this time round gũtirĩ hĩndĩ megũ-substitute wĩra wao. Mũingĩ nĩguo rĩu supreme, na atongoria othe mamenye ũguo, among them Mudavadi, na atige kũrĩra. Ona Kalonzo nĩwe augĩte nĩ erĩirwo nĩ Kibaki, no Wanjikũ nĩwe ugaga tondũ democracy yugĩte one man one vote na principle ya election nĩ universal. Koguo ti Mudavadi angĩoya atĩ nĩ ahenirio, nĩwe wendaga gũ-con Kenyans. Mudavadi wendaga gũ-con Kenyans, arengerwo power backdoor, gũtekĩtwo election, gũtekĩtwo nomination ya ciama, gũtekĩtwo consensus na Wanjikũ, anengerwo power. Koguo rĩ ndageterere rĩngĩ kũnengerwo power, na gũtikagĩe na mũtongoria ona ũmwe ũgwĩciria atĩ nĩ ekuoya power thĩinĩ wa boardroom. Power ĩgĩrwo kwĩ Wanjikũ directly. Na haha Mudavadi nĩ aratarĩria atĩ thutha wa Ruto na Ruto na Mheshimiwa Uhuru gũkorwo makĩingĩra gwake mũciĩ nĩ mathondekire MOU ĩrĩa yathondekirwo ihenya, no gũgĩtuĩka atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga heo thikũ igĩrĩ nĩgetha agĩthiĩ akĩaranĩria na andũ a Mount Kenya, no nĩho gwacokirwo gũkĩrwo atĩ andũ mamwĩra atĩ angĩkorwo rĩtwa rĩake rĩtigũkorwo thĩinĩ wa ballot magatwara kura ciao kũrĩa Bondo kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila. Nĩ ndeto ĩtagwo karatathi ga gatano, agĩtarĩria acokire kũmaka kuona Uhuru TV-inĩ akiuga atĩ kana akĩrũga ũiguano ũcio. Magĩkũnengera kura milioni 6 na wĩna kura 800,000 atĩ magĩtĩkĩra, ona nĩkĩo gĩkũyũ kĩaugire gũtirĩ ũndũ ũcio, tũrĩ kura nyingĩ na gũtirĩ ũhoro wa kuga tũiguĩte kana tũiguithanĩtie, nĩ kura ciaragia no ti mũndũ ũmwe waragia, nĩ kura ciaragia. Na nĩkĩo ndĩrauga andũ mehũge mũno, na especially na community ya Gĩkũyũ, nĩ kura cikaria, ti mũndũ ũkuga atĩ twaugĩte kana nderĩtwo, nĩ kura nĩcio ikaria tondũ nĩ nyingĩ mũno na nĩ cirĩ hinya, na ũcio nĩguo watho wa democracy. Ithandũkũ rĩigwo hau, andũ othe maikie kura. Tũgĩcoka karatathi ga kerĩ tũgĩtigana na ibuku rĩa Mudavadi, although no tũkũrĩkora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ga kerĩ ĩroiga atĩ arutani anene a mathukuru ma primary nĩ maragũthirwo igũtha inene rĩrĩa cabinet secretary wa gĩthomo nĩwe George Magoha kuga atĩ gũtigũkanjwo itua rĩa gũkorwo thirikari nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũma mabuku thĩinĩ wa cukuru cia mũingĩ. Magoha nĩ aroigire ministry ĩyo nĩyo ĩgũthiĩ na mbere na kũgũra ona gũtũma mabuku macio. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũthenya wa Jumatatũ arutani aya kũgerera kĩama kĩa arutani gĩa Kenya National Union of Teachers nĩ maroigĩte atĩ no nginya ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩcokererio kũrĩ o makorwo nĩo maragũra mabuku. No CS nĩ aroigire atĩ nĩ ũndũ wa ungumania na kũhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũcio ũgwĩkĩka. Hau no twa support waziri tondũ twatigĩra principles wĩra wa kũgũra mabuku wa distribute mekũgerera mbeca na metie aciari mbeca no ministry ĩgĩ substitute wĩra ũcio rĩ magũrwo na taxpayers money rĩ the better for the parents. Haya, karatathi ga gatandatũ twacokio ibuku-inĩ rĩa Mudavadi harĩa aratarĩria atĩ family ties kana kũnyitanĩra kwa family cia Mudavadi na family ties cia andũ yothe ona threats kana kũmakio na intimidation nĩcio ciatũmire Wycliffe Musalia Mudavadi akorwo agĩcoka kĩama-inĩ gĩa KANũ thikũ nyinyi thutha wa gũtigana na kĩama-inĩ kĩu nĩgetha
akiregana na President Daniel Toroitich arap Moi, president wa kahinda-inĩ kau guthura Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo ari ukurirũkia bendera ya KANU. Mudavadi nĩ matigĩte KANU me hamwe na Raila Odinga, George Saitoti, Mudia Woli, Kalonzo Musyoka, Katanangala na William Ole Ntimama. No Mudavadi nĩ acokire agĩcoka ũndũ ũrĩa wacokire gũtũma tu akorwo ari vice president mĩeri ĩtatũ tu tondũ nĩ acokire kũgũa. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake aroiga atĩ family ties kana kũnyitanĩra kĩnyũmba gatagatĩ ka family ya Mudavadi na ya Moi nĩyo yatũmire acoke thĩinĩ wa KANU. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ Mzee Moi was very much like a father to me. Nĩguo augire atĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire acokio. Ũguo nĩguo siasa at that level ithiaga, tondũ nĩ kũrikana ithe wa Mudavadi arĩ ũmwe arĩa mahotire nginya kũnyitĩrĩra Moi siasa-inĩ mũndũ mwĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa mũnene wa arimũ kũrĩa Baringo, no wa promoter nginya Moi kũu. Koguo na ithe wa Mudavadi akua arĩ mwanake mũnini akĩmwe minister. Koguo ĩgatuĩka relationship ya mũciĩ nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩna hinya nginya ũkĩmake decisions ciaku cia mũndũ kĩũmbe. Koguo na no nginya nĩkĩo tũrona nginya maũndũ ma siasa ithaa rĩrĩ, maũndũ family and politics nĩ irahota ku-influence mũno nginya maũndũ ma mũingĩ Kenya. Na it's okay tondũ that's how it is. Ntuonaga Bush family na to Kenya tugaga atĩ maũndũ macio meragwo ma gĩko ma dynasty. Ũcio nĩ ũrimũ. Politics cia dynasty cikoretwo kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Gũkorwo na Clinton family, a first democracy. Ũkoraga mũthuri arĩ president, mũtumia nĩkĩo arendaga. Bush ithe arĩ president, mũriũ nokĩo, and it's the best democracy. Koguo ino issue tugaga atĩ sijui mwana wao, ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ wa ũgima. Tondũ dynasty, even Jesus, ona Jesus mwenyewe arĩ part ya King David dynasty. Abatire akĩambata arĩ part. Koguo issue ya dynasty ĩkoretwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Koguo siasa icio nĩ ndiciĩtĩkĩraga na siasa cia hustler. Icio nĩ siasa itakoragwo kuo njogu. Andũ mahote ku-discuss maũndũ kũringana na ũrĩa mahana, no matige gwetha marĩtwa na brands cia gũthiũrũrũkia. So that nĩ ũhoro wa kuonania atĩ Mudavadi respectire relationship ĩrĩa ĩnene nginya gũkĩra siasa ya family agĩcoka kwĩ Moi na acoka no ateithĩkire aheirwo vice president. Tũgĩthiĩ o karatathi ga gatandatũ tũtitiganĩte na Mudavadi, no rĩu tũrarora Mudavadi na BBI. Mũtongoria wa Amani National Congress Musalia Mudavadi rĩu nĩ augĩte atĩ riboti ĩno ya BBI nĩ yagĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhonokia bũrũri ũyũ kumana na uchumi kana ũthii wa na mbere kũhagũka. Mũtongoria ũyũ nĩ aroigire atĩ BBI ĩna marima na mathenya maingĩ mũno na nĩ ĩregete gũkorwo ĩkĩonanĩrĩria gacĩra karĩa gekũgererwo nĩgetha maũndũ maya makorwo makĩrutithio wĩra. Nĩ aroigire atĩ riboti ĩno nĩ ĩratigire hena rumu nene mũno kana ithenya inene mũno rĩrĩa rĩgũtũma gũkorwo kwĩna ũteti mũingĩ makĩria rĩrĩa gũgũkorwo gũkĩũranio kana nĩ mbunge kana nĩ referendum. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ araugire maũndũ mamwe nĩ mekwenda mbunge na marĩa mangĩ no matwarwo kũrĩ Akenya marĩrĩrie ona ningĩ makorwo Akenya nĩo megũtua itua, nĩguo Mudavadi aroigire. Njoguho niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ngĩũka gũkũ gwaku na ngauga atĩ tweterere BBI yaume na nĩ hĩndĩ mũthenya wa mbere ndoka kuma yauma. Na nguga Njogu BBI ĩna thĩna ũmwe nĩ atĩ maũndũ marĩa mana concern andũ mũno, especially my economy, na maũndũ macio ti captured well. Na Njogu ngũririkanie hena atongoria eho maugaga atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra andũ mathiĩ rumu mathiĩ macire matekũhũthĩra Wanjiku. Koguo tũrenda process ĩrĩa Wanjiku ekĩte atĩa, process ĩrĩa Wanjiku ekũhusicwo. Na Kuguuria Njogu ndĩmakĩte tondũ andũ arĩa maugaga nyamũ ĩno ĩthiĩ kwĩ Wanjiku ũmũthĩ nĩo marauga ndĩgoke kwĩ Wanjiku. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩmakanio tondũ kaĩ gwathire atĩa, rĩu nĩ yagĩra. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ mũndũ kĩũmbe, he maũndũ meho very critical megũcoka nyamũ ĩgũka kwĩ mũingĩ tũmĩkĩre
maundu ma economy, maundu ma share natural resources, maundu ma share equitable share among county governments na regions, na maundu meho we marahusisha gu protect indo cia muingi, kahua, majani, tondu njogu gutiendeka ukatiba uko ati mundu ena right ya irio, ena right ya kwaria, no ndwenda gwikira katiba-ini ati murimi ena right ya indo ciake gukorwo cigistabilizwo ni fund ya thirikari. Maundu macio njogu nimo turenda BBI yuke riu kwi Wanjiku. Uria twanengerirwo uria president na Raila maraugire document iyo ithi kwi Wanjiku straight, tondu kwa ni negene uko ati nyamu ndiathire gwiki kwi Wanjiku, document iyo icokio tuhote kumikira capacity na turegane muno na ndu menda gubanga ati document ino ndikurehero Wanjiku, na nio mauga document ino ireho Wanjiku. Na nikio no nginya tumenye ta ruriri twihuge ateti, tumenye uko na ateti na tongoria. Riu ni hindi turenda atongoria ateti matwirire document iyo iko Wanjiku, riu mona mamithoma mona ina kaundu mauga riu ndiko iko Wanjiku, tumitware bunge. Amwe acio ona matiatorire mawoni maku kwa BBI, matiatorire no riu mauga ni njaga muno, riu ndigoka guko Wanjiku ithie kuria, na nio mauga kama itaenda kwa Wanjiku hiyo kitu tutatupa, tutakata. No macenjetie goalpost makauga document ni njaga, Wanjiku sawa, gutire sawa turi ndinona majani hau, ndinona maguta hau na mai uria megucio, ndinona resources ya World Drive uria addressetwo itige gutiko in ambiguity, tutinona uria population inform distribution ya indo ya resources. Kugo document ino yuka kwi muingi na ndura mauga ndirathi kwi muingi, icio ni thu cia andu. Those are enemies of the people. Haya, tugithi karatathi gakana na gatheti ino ya People Daily iroiga iraririria uhoro wa barabara iria itagwo Moi South Lake. Ino ni barabara iria ikoragwo igithii kuria iria-ini, mikawa iria-ini. He mundu urandikire ati in Kenya people drive on the left, on Moi South Lake Road motorists drive on what is left. Ni uhoro wigi giconoko kinene muno gia barabara ino na ni igagiria billions kuri thirikari. Ni ro muri tumuno tonjo barabara iyo ri niyo iko ihurite economy ya Naivasha, hospitality na kuria ukora ginya GDC Jothamo mahua. Koguo ni uhoro tari serious na waziri Macharia ni kwenda acere mwena ucio, tondu iyo niyo heartbeat of the Nakuru County. Na iriaga mbeca nyingi muno, mahoteli ciothe thaka kwa tuthia pressure aigiha muno nguo tuthia kururuka. Koguo na mahua na Jothamo kungu tutamvuke uria ugeneretaga power uko Nairobi. So like barabara iyo iroro. Ngigarurukira gatheti ya Daily Nation, uhoro uria ikiriire uritu ni ibuku ria Mudavadi revealed the truth behind handshake. Gatheti ino igitariria uhoro wigie ndeto ya Mudavadi. Tutikwamba guthii ho tuguthii karatathi ga gatatu haria maafisa a borithi thiini wa Isebania Police Station mamurikitwo thutha wa guikia korokoro-ini kairitu kanini ka miaka 12 thutha wa guthii kuripoti ati ni kanyititwo kia hinya ni ithe. Kairitu gaka ka miaka 12 kaugite baba wao na ni ofisa wa borithi ni akanyitire kia hinya Novemba 1 meko mucii Nyabohanse town thutha wa gukaingiria bedroom yako. Kairitu gaka karerire gatheti ino ati igeria riako ria gutuma baba wao anyitwo ria guthire ihiga thutha wa maafisa acio gukoya na gukahingira ceceni cero wa kahinda ga thiku 6. Just imagine. So sad, so unfortunate. Very sad. Na nikio no nginya tu reform our criminal justice system. Uria hana ni ikarite na njira njuru muno. Na jogu ku maburi maria magi igua mundu ni ho miaka 400 na rangihota wikagia miaka 400 ni tondu ni deterrent ukora to ho miaka 400 na ndo majia kuwa uroho ginya gikuo ona wakua uri omohe maundu macio tukora twajia ginya kumarora tote ku reform our penal code tondu penal code no tukona yo jogu
yatirwo ni mukoroni na ndiri yacenjio icenjagio kapatika nini tumi overhaul tore mathina maria me bururi crime rate ciukite to nginya kwina crime njeru kwina crime itekao si captured ni mawatho cihote kurorwo holistically riria kurathirwo ku kairetu karekererio officer uria urari in charge araugire matingikarekereria tondu federa ni irikitie guikurukio enga kuri andu mathukaga mitu muno kuni kurwara. Haya, tukirora maundu mangi mari thiini wa ngathĩti ino karatathi ga kana ngathĩti ino iroiga ati pipeline ya ciringi bilioni 121 turuma inya icio ni 121 billion na million magana mana riu ni ambiriirie gukorwo igitake shape thutha wa gukorwo designs ni irikite na guthondekwo to design igiri na mwaka turorete project ino yahota gukorwo ikiambiriria 121 billion. Yana success ina namna we bururi na gwithirikari ya Jubilee as a project yonere as a project ni to nyamu icajio ni President Kibaki at Vision 2030 na upset mena President the late Meza Zenawi Salva Kiir na Museveni na President na continuation hiyo ya project at Vision 2030 ni kwenda ekero hinya todo ni hathia hakawa kidogo differences no heto tenda maundu macio siasa fani riu ni turona at least vision ya President Kibaki huu ni hota kumi strengthen na that's how government if they go ikaidi ciothe. No turning back on textbooks policy says CS utire gucoka na thutha uhoro wigi textbook ni ndeto tukurorete na karatathi ga gatandatu ni horo wigi ibuku ria Musalia Mudavadi tutigutinda tugicokera ona ningi karatathi ga kenda ngathĩti ino ya Daily Nation iroiga ati mbura riu itigite andu 132 makuite thiini wa bururi uyu wa Kenya na mbura ino ni yurite piu mundu gwitwo Mwangi ni mbura nene na gucia ni rugoro rokite uko mweri wa kenda rugoro rwa muno na kuringana na kurathi bino no guthina mbere na riu government riu ihote to strengthen disaster preparedness tondu department ni rathie kagwa ni nakora mundu ni ROE ni thiku ithatu na helicopter si hakuhi nake kuma hari helicopter cia rescue ni hakuhi koguo tote ona National Ministry of Interior ihote kuintana na even Ministry of Defense ntumete gitio muno ni matugitagira ginya mihaka itu no mabũrũri maya mangĩ nĩtuonaga jeshi nĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa maũndũ ma disaster koguo president ariwe commander in chief ahote gwĩciria role ya military in rescue nĩ kaũndũ tũngĩmwĩhoya tondũ nĩmakoragwo na capacity they have instruments na no mahote nginya gũkorwo magĩteithia andũ thirikari nacio thirikari cia matũũra cihote kweheria andũ kũndũ kwĩna risk andũ matige gweterera mĩciĩ yao no ndugikara mucii urona ni ukagwa rucio ni gwaku thirikari nginya cia county government cihote kuheo through intergovernmental relations mahote kuruta mbeca majie kweheria andu deliberate tondu mai ni maigite tiri-ini muno na in the next 1 month ni kuwa disaster nyingi muno njogu tondu iyo ni science ni geology na ni guthia na mbere mai maigite tiri-ini no nginya guthii kura witu Muhunga ndeigurira ni drama theri andu mehere kuria mama ni mekuo mathi macukuru mathi kambe cia macibu matigakorerwo ni mathina macio. Ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga rĩrĩa arata na aruna hakuhĩ macokaga gũtuĩka thũ. Ngathĩti ĩno karatathi ga gatandatũ na mũgwanja ikimurika Mheshimiwa Deputy President William Ruto na mutongoria wa uregani Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩkĩambĩrĩria atĩ gwa kahinda ka mĩaka 11 marutĩte wĩra hamwe magĩteithanĩrĩria ũrĩa megũkorwo makĩhagũra Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, no ũmũthĩ ũyũ nĩguo makoragwo na mbara nene mũno na mbĩtĩka nene mũno gatagatĩ-inĩ kao. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria kuma kũrĩa marutanirie Raila na Ruto na nginya rĩu kahinda-inĩ gaka nĩo matindĩkanĩte gũtindĩkana. Jogu nĩguo andũ aya marĩ arata nĩo mabomire kĩama kĩa ODM me hamwe, Raila party leader na Ruto deputy party leader wake, na kũringana na ibuku rĩa thomete rĩa Mkapa na andũ mekora magũra ibuku rĩa Mkapa, President Mkapa wa Tanzania,
andu mari thome mahote ku understand haria thina wokire wa andu aya mari thina wari very personal ni mwandike hau ni President Mkapa niguo mahote kumenya uthware na rutori umaku Mkapa au explain it wega muno ati ginya kundu ma discussa akamwira ni datu ni kuringana kiama kia ODM ni ndari nduke prime minister no go ndugo tu prime minister kwa ina discussion very deep and very personal na andu mahote ginya guthoma ibuku riu niguo mundu make decision based na information ma TV na micemania ya radio sijui ya kieleweke ya tagataga andu mahote ku understand maundu na njira ndikiru tondu andu magoto makihingicwo ni television magatheti miario ya mathiko miario ya hiki interviews ya show ta history andu majiri kumenya maundu na mabuku macio mararutwo ni atetiria Mudavadi ni yauma tuku encourage othe marute ona rute riake President Uhuru rute riake tumathome tumamenye niguo ona tukiaraini nao tukamenyaga maikaire atia wangiweiria rute riake mutu arute riake nona tuote kuhota kumenya andu tondu andu mamenyaga ona mabuku mao nikio thi ngima ngira kumenya Bush ri ona mabuku make Obama amenya ni mabuku make yeah. Reke tukurekereria na rugano rwe karatathi ka mugwanja rugano ruria ruroiga hakuhe o abunge igana rimwe kuma Rift Valley ni maracemania kuria mwena wa Naivasha muthenya wa rucio nigetha makorwo makiaririria BBI na makorwo na murugamo omwe. Abunge aya aria mararirie na ngatheti ya The Standard ni marogire mucemanio ukurehe hamwe atongoria othe kuma county ciothe 14 iria cie thiini wa Rift Valley. Kuringana na muhaririria wa mucemanio uyu na ni senator wa Marakwet Elgeyo Marakwet niwe Kipchumba Murkomen ni aroiga already abunge 20 kana atongoria 92 hari aria matanyitwo igana rimwe ni marikitie gwikira kirore ati ni magakorwo mucemanio-ini uyu. Mubunge wa Berugut niwe Nelson Koech ni aroigire maracokaniriria me gitaru kia Rift Valley thutha wa riboti ino kurekererio na ni turenda tukorwo na miario egie riboti ino ona ningi tukorwo tugitaura uria tugukorwo na murugamo omwe. Utiramenyekana kana governors na atongoria akuma ndudu ya ministers na principal secretaries ni megukorwo mekuo o ta uria kurathiitwo kuria mwena wa Sagana. Riu ni hindi kira ukiereweke riu ni kweleweka wega reke kinyamu giki kiereweke reke riu ni kiuru gikeno tondu andu ni mekwata kuruta pressure ya makodo mahingite andu matikaruta pressure tugikia maundu andu maruta pressure tene reke andu mamenye ni gitio kiao gia wika mucemanio na nini ndira support ugo me wika mucemanio tondu mena community rights mena ethnic rights tore ithui andu a Mount Kenya tuko na economic and ethnic rights diversity ya makabila ni recognize ni katiba koguo tuko ma encourage meke mucemanio and if possible ona magera ginya kwikira githiri uria turari kureca kana utai na ginya kamera ri meke uguo mananirie magena position iria iguka ya guteithia bururi not position ya kuhayania andu tondu communities kuhaya andu ucio ni horo wa turikiti communities nyitane to appreciate tukona kabila nyingi na utiri kabila itari haki ya ukorwo thini wa bururi uyu gutiri mundu wititwo guku na ngatheti kana akayo visa oke guku tuciarirwo guku na ni mani ari igoti turi haigoti turi othe no andu marie community sikare thi ciaranirie na ucio ni horo wa bata muno Murkomen mareka no moker position yao na position yao iko ni ya kunyitania bururi but ukirikia tondu ni mathani matigitwetekiria tukorwo tugithi na mbere ni urona o mena mugambo omwe maracemania me kindu kimwe ithu ni turacemania Embu kuria angi megucemania wiki ino ona Sagana kwari the Ruriri is united ithu turacemania tukundi o mena mugambo omwe nginya magakinya andu igana rimwe andu mathi na mbere kwa niguo njogu niguo na andu manyitana tondu tukuruto tuigiri tuko funded ni politicians with intention riu ona kuiwa tuwasi mathi kunyitana ri hemeri mekwaria mamakie aya mwena witu rona mwena wa Mount Kenya koguo ri ona ngima ko ni kukorwo matahota ku understand maundu kana me mundu mari ndu akwa kumenya maundu koguo ni guthi gukiaragio kengere njogu twaria guku hindi ya 25 hindi ya ODM kwedo tumuno Mount Kenya mari mwena ucio no maigura miario rario
makiura koguo ri reke andu maanirie misimamo imenyeke tene no misimamo ndikamenyekane tukirikia so reke pressure gwe wacha mkutano ifanyike. Thank you my brother. Thank you And God bless you. Asante. Thutha wa kahinda gatarĩ araihu nĩ tũkuoyana rĩu na Mheshimiwa Kago wa Redia, Mheshimiwa Mũmbunge wa Gĩthũngũri, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, CDN, GCDF na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu.